wengine wote nitapea mama yo aweze kusema kule Kinoo. Tafadhali tupige makofi. Mheshimiwa Gadha ndio huyu wako hapa, na sasa kwa niaba wako wengi wako hapa Bea, aha. Mheshimiwa Kitwena ake haha aseme jina. Shogi. Shogi Shogi Duberi. Haya haya, Mheshimiwa Zipi, tuwapigie tu makofi tafadhali. Nakimbia sana kwa sababu ya masaa, na kwa niaba ya hao wengine wote nitapea mama yo aweze kusema jambo. Semeni mama yo, mama yo, mama yo atasema jambo, alafu kisha niweze kumalizia nirudishie gavana. Gavana, tuko na municipal managers wako hapa, tuko na makasisi ambao wako hapa, lakini kwa sababu ya muda, tafadhali tu uniruhusu aseme jambo. Andũ a Nachu mwekuo, watu wa Nachu hoe! Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo. Ĩni inyuĩ nĩ inyuĩ mwathurire mũthuri ũyũ mwega ũũ wĩtagwo Father ũyũ wa Nachu. Your Excellency, gũkũ tuoka twarehwo nĩ ngumo ya wĩra wa Father. Ithuĩ twĩ MCAs a Kiambu tuoka benchmarking. Nĩ mwaigua benchmarking? Nĩ kuona wĩra mwega ũrĩa ũrutĩtwo nĩ gavana witũ na mũheshimiwa witũ wa Nachu wĩtagwo Father. Ithuĩ tuoke kwĩyonera na maitho thoko ta ĩno ĩ kũndũ reserve gatagatĩ, twĩyonere na maitho wĩra nĩ mũrute kana ti mũrute. Mũthuri ũyũ mwamuona nĩwe ũtũhunjagĩria kũrĩa bunge, na kando wa ũguo atũraga kwa gavana hoyaga maendeleo. Ona tũima gũkũ thibitarĩ wĩ kũrĩa thibitarĩ mũthaka mũno. Rĩu ndakĩmũria atĩrĩrĩ, andũ a Nachu, ng'ombe iria rĩ nĩ yendagio? No wendie ng'ombe iria, ng'ombe ĩrĩa ũnyuaga iria rĩega? Ai, mwaka ũyũ ũngĩ rĩ twagĩũka rĩ nĩ tũkũrekia gavana witũ wa Matangi na Nachu atĩ na tũkĩigua nĩ mũrehagĩrwo mũndũ ũngĩ. Mũtikwenda ũguo. Gavana ni mmoja, gavana ni mmoja. Wapi ishara ya mkono kwa gavana wetu Kimani wa Matangi? Nake gavana witũ, na mũthikĩrĩrie wega wĩra ũrĩa ahotete kũruta kaunti itũ ya Kiambu, tondũ nĩ arutĩte kĩhinyio ahotete gwĩka ũguo na ũndũ wa thayũ ũrĩa ahetwo nĩ MCA wanyu Father George. Nĩ tũranyitana, akamũnyitĩrĩra, tũkamũnyitĩrĩra, akahota kũdeliver indo cia Kiambu. Nĩ wega ũguo. Wapi kura zake Father George? Hata pia tumpatie kura. Your Excellency, thank you mũno nĩ tondũ Kiambu yothe tũtiĩrirĩte gũgũthura, tũiguĩte o gũkũngũiya. Twaririkana atĩ kuma Ngoriba nginya kũrĩa Ndĩia, twakinya Gatũndũ ya mũhuro, Gatũndũ ya itherero, no tũrona maendeleo maku. Your Excellency, niĩ ndarutwo kabete nĩ kuona nĩ ngwenda gũka kwĩyonera na maitho, ndikaneragwo. Andũ aitũ, andũ aitũ, andũ aitũ, tũraiga atĩa? Tũraiga atĩa? Tũraiga atĩa? Tũraiga nĩ tano tena. Wapi makofi ya gavana Kimani wa Matangi? Asanteni sana, asante, asante. Asante mama yo, tumpigie makofi pia mama yo. Tunampenda sana katika bunge yetu, na sasa tuko na kinara wa bunge ambaye ndiye whip, chief whip wetu ni Monga, atasema jambo tafadhali. Haya, wapi makofi ya Father George? Andũ a Nachu mũrĩega, andũ a Kamangũ mũrĩega, mwĩ thayũ, nĩ mwĩyũmĩrĩirie, nĩ mwakena nĩ gavana gũka, nĩ mwakena nĩ gavana gũkinya, nĩ mũiganĩire rĩu. Mũgathe gavana, andũ aya kuma hĩndĩ ĩrĩa ugire nĩ ũgũka matinda haha magwetereire, na akorwo kũrĩ andũ a goro nĩ andũ a Kamangũ, tamba mwĩhũrĩre karũheni. Githĩ ti inyuĩ mwoigire nĩ Father George rita rĩrĩ na mũkĩmũkima kuo? Githĩ itiguo nĩ inyuĩ mwoigire na wa Matangi mũkĩmũkima o kuo? Rita rĩrĩ mũrenda atĩa na wa Matangi? Ĩĩ, o kuo rĩngĩ, o kuo rĩngĩ na Father witũ. Nĩ kuonana, nĩ kuonana korwo ti kũnyitanĩra gwa Father George na gavana haha hatingĩrĩ wĩra ũngĩrutĩkĩte. Maũndũ mau mũrareherwo gũkũ atĩ tũragĩrĩrwo mũndũ na gũkũ, tũkagĩrĩrwo na gũkũ, tũgoka kwanjia kwĩrwo ithuĩ kura itũ ya Gĩkũyũ na Rĩmuru na Kabete ciothe ikoragwo gĩkabũ gĩkĩ. Gĩtĩ kĩa gavana nĩ gĩkĩ, ithe itiguo nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa gĩtĩ kĩa gavana, nĩ tũrarĩrĩria ithe tũtirĩkĩtie mathabu mau, githe itiguo. We ũroka gũtũhe ũhoro wa gĩtĩ kĩa gavana, ũtũhe ũhoro wa gĩtĩ kĩngĩ, ũcarie gĩaku, no ũhoro wa gavana nĩ twĩkĩte atĩa? Ĩno nĩ thoko ĩ haha, ĩno nĩ thibitarĩ harĩa Rũthĩgĩtĩ yakĩtwo nĩ mũthuri ũyũ. Ũhoro ũcio ti wa magegania. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tiga kũmũkima kuo? Nĩ tũkũmũkima wa mathaki, nĩ tũkũmũkima o kuo rĩngĩ, o kuo rĩngĩ, na Father George o kuo rĩngĩ. Nĩ inyuĩ mũiga ũguo. Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo. Asante. Asante sana Chief. Fanya tu hivi mkuu. Ũyũ etagwo mkuu, Mungu wa mkuu ni mkuu, nĩ ũrĩa wanyitĩtwo agatwarwo korokoro mũtitũ, agĩcoka Ngai akĩmũiguĩra tha. Na githĩ ti hega hau? So, Governor, nyihĩte mũno, reke njoe mweke ũyũ ngũcokerie ngatho on behalf ya andũ a Kamangũ, na ndĩrenda gũtara very quickly maũndũ marĩa ndoka kũrĩ we, maũndũ marĩa tũhingĩtie thĩinĩ wa Nashu. Ĩno nĩ thoko ya Kamangũ, we salute you for that. Kana tiguo ĩ? We salute you for that. Governor, o Kamangũ ĩno, nĩ watũhĩtũkĩirie bara ĩno ya haha thutha, tũmĩtaga thutha ya Johari, ya Joharimu na haha thutha, na nĩ kũhota kũ ngari iria ciragera haha, tondũ ĩno nĩyo taũni ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ ya kerĩ nene mũno kuma Kikuyu. Koguo ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ barabara ĩyo nĩ ĩkambĩrĩria rũciũ, na contractor e haha e hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ ũkambĩrĩria rũciũ. Governor, nĩ ndongerera wĩra ũngĩ hĩndĩ ĩyo woka gũkũ, tondũ nĩ ndakuonia ndũgamĩrĩire andũ a Nashu ũhoro-inĩ wa ũkũria thĩinĩ wa county. Nĩ ndakwĩhoya kabarabara karĩa ke harĩa thutha, nĩgetha ngari cigatiga kũhatĩkana haha cikĩingĩra gũkũ, kagere hau hetagwo wa Njoroge wa Kimani wa Matindi, kagere hau goke kaimĩre thoko, nĩgetha at least tũkĩhinga harĩa hakagĩa kabara kangĩ gegũka gũkũ thoko. Nĩ hega kana ti hega? Ũguo tũraiga ũcio nĩ ũkũria. Ĩyo nĩ bara, na ĩyo nĩ bara nĩ ĩkũgĩa hau, nĩ ũkuga nĩ department ĩrĩkũ ĩgũthondeka. Governor, at the same time, harĩa harĩ na car wash yatũrĩte mũno, na car wash ĩyo nĩ ĩrarĩkire, na nĩ ũraheire mbeca ciayo na ĩrarĩkio. I salute you for that. Hau nĩ hega kana ti hega? Governor, thĩinĩ wa Nashu nĩ njĩkĩrĩte matawa marĩa warĩkirie kũhĩtũkĩria mbeca cia World Fund, twĩ hamwe nawe, na ndĩretĩkia ona thaa ici he matawa mangĩ 200 marĩa ũranjĩrire megũka, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmekagĩra. Nĩ hega kana ti hega hau? Ona itekũgweta kũrĩa marĩ, tondũ mekuo na andũ nĩ moĩ mekuo. Gavana, no ngũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ ona department ya trade ĩkĩnegena, twĩna chairman wa trade haha, nĩoĩ ũrĩa ndarũĩrĩire thoko ĩno, tondũ gwatuĩkaga ndĩna thoko ĩngĩ ya Rũthĩgĩtĩ, thoko ya Rũthĩgĩtĩ. Ngũcokerie ngatho, gavana, nĩ tondũ haha tũima gwĩkĩra cabros haha, ũmũthĩ nĩ wanjĩra nĩ ũhĩtũkirie nĩgetha chief officer athiĩ Rũthĩgĩtĩ, na nĩgetha Rũthĩgĩtĩ naruo rũkorwo rũhana ũũ. Nĩ hega kana ti hega? Na nĩgetha matatũ ciothe iria ihingaga barabara ciothe icoke hau, na andũ arĩa me hau barabara-inĩ macoke thoko thĩinĩ, na ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno. Gavana, ngagũcokeria ngatho. Thĩinĩ wa Kikuyu, I mean Nachu ward, twĩna cukuru ĩmwe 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 10 na kĩwanja kĩmwe kĩa ECD center. Thĩinĩ wa cukuru icio ciothe, gavana, hatirĩ ona kĩmwe tũtakĩte ECD center. Hau nĩ hega kana ti hega? Tuthiĩte nginya kũrĩa Marengeta, Gatune, Ndigo-inĩ, Kanyayo, kũrĩa Rĩnguti, tũgoka haha Gathĩrũ, tũgoka Kamangũ, tũgoka Kandeng'wa, tũgathiĩ Njũmbĩ, tũgathiĩ Kamba ka, sorry, tũthire nginya Kamba. Gavana, nĩ ũrĩa kwagĩrire, Mwathani arogocwo. So tũgathiĩ kũrĩa Rũthĩgĩtĩ, Njũmbĩ, na cukuru icio ciothe nginya Kanyiha, gũtirĩ handũ ona hamwe tũtakĩte ECD center. To hau tu, gavana, twĩna kaburi ke haha Kanyayo, na nĩ waheire kĩoro gĩako na ũkĩhe kĩoro kĩa Bombo-inĩ, na icio ciothe nĩ njake, na rĩu ndĩrakũhoire kĩngĩ gĩa haha Rũthĩgĩtĩ, na nĩ njũĩ onakĩo nĩ gĩgwakwo. Gavana, he handũ hetagwo handũrũ hatagerekaga, na hau nĩ twathondekire barabara ĩyo na tũkĩmĩthondeka wega mũno, na barabara ya gũthiĩ Kanyiha, na nĩ ndĩretĩkia no tũgũcoka ho rĩngĩ nĩgetha tũmĩ improve more na tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Gavana, ndiũĩ nĩ ũnogire nĩ maũndũ marĩa ũnjĩkĩire. Koguo njuge atiriri, gavana, andu a Nashu maraiga two term, kana tiguo? Kana tano tena thiini wa makoiga kwi Father George two term, kana tiguo? I nega, asanti sana, makofi kwa hayo. So ngoiga atiriri, gavana, kindu kiria kimwe tu tutigitie, gavana, no uhoro tu wa tubarabara na kilomita 4. Na andũ arĩa maroya mohoro mathikĩrĩrie, kilomita icio ũraheire 4 tũkwamba gũcitwara harĩa ndigũ-inĩ, hau ndigũ-inĩ harĩa Dasha, tondũ handũ hau nĩ horu mũno, na iria ingĩ cigũcoka, the 4 kilometers, tũgũthiĩ tũgĩcigayanaga, tondũ nĩ njũĩ hena mũbango ũcio wa bara kilomita 4 4 4. Koguo nĩ wega andũ othe mathikĩrĩrie atĩ wĩra wothe gavana no nginya ekĩre kĩndore nĩgetha tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Ũmũthĩ, gavana, thinacara thaa 1 nyuma gwaku wabici, na nĩ ũrarikana maũndũ marĩa tũrĩkanĩire. Rũciũ caravat nĩ cikambĩrĩria gũka rũciũ, thimiti ũkaigwo haha, caravat cikaigwo harĩa rũthĩgĩtĩ, nĩgetha kanyayo drainage ĩrĩa tũrĩte tũgiĩte twambanĩrie nayo, tũthiĩ haha thutha wa matuka twĩkĩre, tũthiĩ na haha ndigũ-inĩ twĩkĩre, tũthiĩ Ndaca harĩa bara cithũkaga mũno twĩkĩre. Hau nĩ hega kana ti hega? Koguo maũndũ maingĩ ona muona rĩngĩ njikarĩte thĩ ũguo, tũcommunicataga na gavana 24 hours. Gavana ingĩmũhũrĩra thimũ thaa 6 nĩ aiguaga na koya. Gavana ingĩmũhũrĩra thimũ rũcinĩ anjĩraga ũkabatha nĩgetha ũnjĩre nĩ atĩa ũrenda. So maũndũ macio ndagweta na mangĩ itanagweta, ndĩrona ũgĩtheka tondũ nĩ ũramamenya, tondũ ndingĩkĩaria aheshimiwa aya angĩ meho. Maũndũ macio mothe tũgũthiĩ tũkĩhingagia. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguo mwaheire kura cianyu, na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe gavana kura cianyu, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũrutĩra wĩra na kũmũtungata. Roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo. Karibu sana, gavana, na tunakupenda sana. Eka makofi ya juu ndio hiyo. Haya.